nĩ wega mwaka ũcio wathira, nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ramaboshirarara rekayantereboshia, ona ndwerirwo nĩ wega Jehova, nĩ kana karĩa wahonokirie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ. Nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo. Nĩ wega Jehova, tũtigaine gũkwĩra nĩ wega. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtwĩkĩire mwega. Jehova nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ mwaka mwega. Asante sana, hetagwo Apostle Sammy K. Rwĩmbo rũrũ rwetagwo nĩ wega, na ũguo nĩguo twambĩrĩria kiumia gĩkĩ, na nĩ Monday tarĩki 8 mweri wa kenda mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025 thaa 4 handĩte wega na ndagĩka 29 gũkũ arĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ĩno arĩ ceceni hakuhĩ nawe, na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Karibu sana rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia mũhuko. Karibu sana, tucoke tũkũrie, how was your weekend? Saturday yaku irahanaga atĩa? Mũthenya wa ira Sunday irahanaga atĩa? Ũmũthĩ narĩo nĩ Monday, mũthenya mwerũ, kiumia kĩerũ, kĩrathimo kĩerũ. Gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ gũtwara all through the weekend na nginya Monday agatũrokia wega, nginya gũtũrokia kũrĩa tũthiaga kũmatha. Tugaga ti ũndũ wa kawaida, ti kwagĩra mũthikĩrĩria, ona ti gũthingaca nĩ tha na tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ. Ngeithi cia mwanya kũrĩ we. Good morning to you, we mwega wa mbatha, Mwathani agocwo na tũmũkumia Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Gwĩ thayũ? Nĩ ũrairie mwaki? Nĩ ũrokire kũmatha? Tugaitio naguo nĩ thaa ici narĩ kũrwo wacimatha ũcio ne wacio nĩirũmia moko, ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Twi live mwena wa Facebook page itu ĩtagwo Inooro FM, YouTube twi live kũu nĩ Inooro FM, TikTok nĩ Inooro FM, kũu guothe thiĩ ũtuĩke mũrata witũ ta ũguo tu 22989 na by SMS reke tũmenye we, how is your Monday morning? Tũcoke tũhoere mũthenya ũyũ, tuge nĩ wa kĩrathimo, tuge nĩ wa favor, atĩ kũu tũrokire tũtikũinũka moko matheri, no nginya kũnunga gĩtũngũrũ. Amen. Twacoka tweka ũguo tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ, twambatie woiro ngwĩraga ikorwo wĩ handũ ũngĩrũgama tũrũringithie. Wĩ thoko-inĩ rĩngĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora tũine rũrũ, na wĩ matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũ kana wĩ thĩinĩ wa Inooro, reke tũringithie rũrũ twĩ nawe. I thank you, Jesus. La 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 la. Ribororo ona ruina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ,
mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega cerera Baũ ũtuĩkĩte Jesu Jesu nĩ wega Riu nĩ twakũra riu nĩ gũthũkũma nĩ gwĩikia indo mĩhuko nĩ indo irũmia moko na tũingĩraga twĩna wĩtĩkio njĩtagwo wa Karĩndĩ no na niĩ kĩhiki na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ngetwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo oka tũthũkũme. Good morning my brother. Good morning wa Karĩndĩ. Good to see you. Good to see you too. Kuma itigana kũrĩa Kereni mũthenya wa ira. Aca ti Kereni. Nĩ kũrĩa mwena wa Marũrũia. Harĩa Tamus. Harĩa Tukasa. Tukasa harĩa thĩinĩ. Mũthenya wa ira nĩ mwanduga. Na tũraria ngũkũ. Kwanja ĩyo ĩrokĩte na mathibini ciĩtagwo atĩa? Ĩtagwo kiberas. Ĩyo rĩu. Ĩũkaga na gathubu. Very natural. Na nĩ ngũkũ ya kienyeji by the way. Ngai. Ĩni. No rĩu handũ mũrahĩtirie. Nĩkĩ? Mwarora andũ arĩa tũrarĩ nao hau werora warora Gĩkonyore warora Joy wa Macaria warora Njomo wandora tondũ nyama nĩ ĩratigarire mũronire nũ ngĩkua Ona kuga thĩ rĩu we woka haha wandokera nĩ tũrarĩire tũrahũna biũ tondũ kienyeji kĩu kĩrekĩrĩtwo nginya ndũma na kĩu kĩngĩ kĩrokĩte na mathibinici tũrarĩa tondũ cirarĩ ngũkũ igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Bahati ĩno ĩngĩ ĩtagwo Kiberas. Bahati ĩkarangagwo nginya na mbembe ĩgekĩrwo ndũma ĩgekĩrwo chipũ and it was very nice. Aya rĩu tũrarĩ niĩ nawe na Gĩkonyore na Joy na Njomo rĩu na niĩ rĩu rĩ tũrakĩrĩa tũrahũna ngũkũ ĩratigara tũratigia ngũkũ we ta nuthu ũguo ngũkũ njega we nuthu ya kĩbera ĩna manyeni twauga tuoherwo we watho we gwaku mũciĩ rĩ we thuthuria tondũ ndũnona nũ ũrakuire rĩ ngoro yaku ĩrakuania mũndũ ũrĩa ũngĩkua hena gakũkũ gatigarire ĩnĩ tũkuire no kau mũndũ ũngĩkorwo akuire nĩ kamonde gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoha na gũkua ngũkũ yatigara gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana gũkua kamũkimo gatigara handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana gũkua nginya gabotoboco tiga kamonde rĩu kĩmenya tinie nĩ timu kũihũria omenya nĩ Joy na Njomo wake tinie na ti Joy nĩ Njomo wa Nyathĩra nĩ kwĩra na mareranire tiga kweheria Joy ho no niĩ ngĩũrio rĩ ona mũthikĩrĩria ngĩũrio rĩ twĩ handũ twĩ nawe rĩ no hana gũkua tũirio twatiga ũngĩona nĩ tũtigĩte tũmenye mũrendaga kũnjũraga nĩ kũhũna ũngĩona nĩ ndĩratũtigire rĩ ndũmenye mũrendaga kũnjũraga nĩ kũhũna ngũkũ ĩtigarĩte ndĩ hau ũkinyĩte handũ gatigia irio ndinetĩkia ona thaa ici ndirĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ndĩratigia no thũ nĩ wamenya kũrarĩ na maitho maingĩ mũrandoraga arabu gũtingĩtuĩka inyuothe nĩ mauga nĩ mwahũna ti atĩ ndĩrahũnĩte haya ira rĩ kũrarĩ mũthenya wa kanitha mũnene Sunday athithia kũndũ gwĩtagwo Karen na tũragĩtigĩra ndungata ya Ngai nĩ yahumbwo matonyo ma rĩu ũtungata niĩ hĩndĩ ndarĩ na mathĩna ngĩthamĩra kanitha ũkĩũrĩra kanitha rĩu ndirĩ na mbia cia kũrĩha kanyũmba ndirĩ na gĩa kũrĩa na ndirĩ nĩ atĩa ngĩra mũhunjia atĩrĩrĩ heto Safi we agĩciria akĩnengere ciragia ndĩrenda gũthi kũhoya tondũ ndamenyerete gwĩtwara mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩo nginya hĩndĩ ndoete tũbeca twarĩ magana marĩa manana waiyĩte kanitha tikũiya nĩ kuoya ndoete tondũ nĩ cia baba kũu kĩrĩ indo cia baba karĩ nyũmba yao athoguo tia thoguo nawe nĩ baba wanyu ũngĩkora kĩndũ kũu rĩ ũngĩona handũ ũngĩendia ndũramũceti rĩ mũndũ anyitaga kĩndũ gĩa ithe ũkĩona handũ ũngĩendia ndũramũceti rĩ anga ndarama rĩ rĩu rĩ niĩ ngĩoya tũkua nĩ randirwo ndwahingĩire nyũmba ndirĩ gĩa kũrĩa rĩu ngĩona atĩrĩ ndiĩrara mũtaro ngĩtia mũhunjia Safi ukimwĩra kwenda gũthiĩ gũkoma gwa thoguo ndiamwĩrire nĩ gũkoma weciririe nĩ kũhoya tondũ ndarĩ mũhoi rĩu ngĩthiĩ kwĩ Mande akanjũrĩra ndũrĩ ũracehe tũcabi ngama ndirĩ ndĩrainũka hĩa akamenya ũcio ahoire kumbe nĩkuo ndatuire mũciĩ ndatuire kanitha mũciĩ niĩ rĩu kwahĩngĩcanire hĩndĩ ĩmwe
tondu no amenya kwira gwatirire he rwimbo muigai wa Njoroge ainite agwo nguo cia thiini ri anikaga na thiini riu muhunjia he ndi mwe mokire na atumia na athuri angi mokite kuhoya matanjirite ni batie kwira mundu ni turoka riu ri akorire nyanikite tukue twakwa twa thiini haria kigongona-ini tondu ndirikianika na guku nja akorire haria pulpiti-ini ciakwa twarite raini amwe na tutiari tumu twaitagiriria tutiari ai maingirire makiamba kuma no ne kani akorire nyanikite tondu ria ni kangua na guku nja gutikamenyeke ni wathamire ku na kigoti kimwe kiari haria no na ha muhunjia acuragia igoti kigoti giakwa kiari hau gikiuma o kahora ndokite na gathaburia in case ingithie jamanie na mutu no ngurugira oku makorire njarite turaito tukue twakwa twa thiini haria mbere muhunjia akiuga hi atumia makiuga kai wa Joseph a Joseph ni atia ngimera mundu niugaga ni aroka na muhunjia mundu niugaga ni aroka Joseph no oithite nie ona wangetekire ciana akarende nie ri na kwira riria twathomeire uhoro wa reproduction twifo ri no ndambiriirie fo iyo ndaumire na kana riu ri muhunjia ni agiukire magikinjira nyambe nditweherie marikie ucirika ngigitua ngitwikira kabaketi-ini riu ga kanitha karia atumia mathambagiria indo ndiari na handu hangi ngiatwikirire ndoire kabaketi karia atumia mathambagiria indo inde kwina githomo ngikira tumirira twakwa hau marikia ri muhunjia ni acokire na thutha kunjuria niki kiraria kingi ngimuria atiriri guku kari kwao guku ni gwa baba ngucianika haria ndirenda ona bedroom ya baba no riu aria kigongona-ini bedroom ya baba na ngimwira nguo cia thiini ciathirikagwo na thiini mukwenda mucikora guku nja no ni mahothanirie makihe rent really wow maheire rent na makingurira mitue iganona ngikiinukiria twana mathina ni makome maingi wa karindi he ndi mundu atindikagwo ni maundu ukaremwo ukarigwo ni atia hindi o baba ahuragira thimu ndigicagi ngamwe ndi mahoya akaiwa mwana kiarugamite wega kiroho muthee ari njabini riu ni akuhura akimenya uria hana kamonda niki wagikirire uguo kamwira ndie ndiona ndi kigongona-ini ngwitana ndiretana na iguru baba akona rucio rwakwa ni runene muno ni ngamutukia ni undu wa ndai ng'ong'o hindi hutite baba wanyu gutire na irio ura muitia wetia baba irio uretia baba irio kahata gutigira kirumi ithe ni turite irio wenda koraga nyukwa we na meciria Kwa
mena wira wore ongeka he maine cia kumatiniaraga tonwa koto yoiro negala meriragerio gukugosha nane nderireirio ngugocage nane nderireirio ngugocage ikege kugocaga kaitakoe kana koinagere otore kaing'ani ono gikiriga origa ndwathe hare ndiwe Ngai na negoe hare ndiwe Ngai na negoe ikege kugocaga kaitakoe kana koinagere otore kaing'ani ono gikiriga origa ndwathe hare ndiwe Ngai na negoe hare ndiwe Ngai na negoe ono gikirigori gia andu othe hari niwe Ngai na nĩ ngũĩ na nĩkĩo ngĩkũgoca ndigũkũgoca ta wĩ Ngai ng'eni kana ngũganage ta itakũĩ ona kana ta wĩ Ngai ng'eni etagwo Phyllis Abuthia rwĩtagwo niĩ nĩ ngũĩ thaa ithano mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 13 mũciĩ wa ũtugi na ũtana-inĩ wa FM na ngatho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde tũgũgũtwara kũrĩa gwa Zenka mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩrĩrĩ thaa ici thaa 4 na ndagĩka 47 tũkuonia handũ ũngĩoya mbeca handũ kuoya mbeca hena thiri handũ ũtagũthiĩ kwanĩkwo na handũ ũtakũhora kĩco nginya kũrĩha ndiri ũcio waku yes kũndũ ti kũngĩ nĩ gwa Zenka Zenka ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ maigaga thiri wa makomba kĩrĩa wa makomba matihũragĩra arata aku atĩ kũmera we handũ wĩna thiri apana thiri yaku nĩ gatagatĩ gaku na Zenka ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ wakomba thirĩ ndagĩka 2 igĩkinya mbeca ciaku cia thimũ-inĩ na cigũka ũrĩa waciĩtia agĩkorwo wetie ciringi 500 nĩcio kwamũkĩra na no wetie ngombo ya kumagia ciringi 1000 kana kumagia ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na nĩguo wamũkĩre loan ĩno ya Zenka ũrabatara o gũthiĩ mwena waku thimũ-inĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store caria app ya Zenka me download yes me install coka wetie gathirĩ karĩa ũkwenda nĩguo nĩkĩ ũrenda gwĩka no korwo nĩ biacara yaku rĩngĩ wendagia nyanya ũraigua no wende kuongerera boost thaa ici nyanya kireti ĩrauma kĩndũ ta 2,000 ngiri ici ingĩ no korwo nĩguo gũciona kũndũ gakombe he mũndũ apana ĩtiagwa Zenka nĩguo ndagĩka 2 ũkona mbeca ciaku ũkũnengerwo mweri to mwoguo wa kũrĩha mbeca icio na ũmenye mweri ũcio ũngĩthira ũkorwo ndũrĩ na mbeca Zenka nĩ makũheaga allowance yes ũgwĩtĩkĩrio rĩhe mbeca ciaku thimũ-inĩ yaku ro rĩngĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store ta download app ya Zenka okay yes wame install rĩ twenda wĩtie roni tondũ gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka nĩ tũgũtuga na andũ atatũ nĩ tũgũtuga andũ atatũ na ciringi 1,000 kuma gwa Zenka yes ũguo nĩkuo no ũingĩre ũkombe 500 wakorwo wĩna mũnyaka yes tũgũikia gĩkĩngĩ nĩ ũndũ wa kũingĩra gwa Zenka wewe aroni rwaku twĩkĩrie message kũrĩa gwa 22989 twĩre wĩtagwo Wachira yes nĩ wa download Zenka namba yaku nĩyo ĩno no mĩandĩke hau twandĩkie rĩu we madam ndĩronire handũ na ndĩramũpostire page-inĩ yakwa arathiĩte saruni handũ arathiĩ arohwo gwĩciria mũndũ ũrĩa ũrarĩ atome cia kũrĩha rĩ arahoria thi rĩu andũ aya saruni rĩ ngwĩciria ahang'araga mbeca andũ aya saruni rĩ ĩrambindire moe magathĩ mamwenje maramwenjire yothe ngũrũtũ tondũ rĩrĩ ndarĩ na gĩa kũrĩ ĩkorwo nĩ ararĩ na application ya Zenka akĩrĩ gũkomba thirĩ wake hau akona akeharania na gĩcambio ta kĩu aroirwo video akĩenjwo akĩhũragwo ona nĩ arahũrirwo by the way
ni muhure ikorwo ni arari na Zenka no kora ahuriire arata ingigakinya ni kwenjwo ri ninjwe ni arahurite mucie akaga mundu ngimutumira ninjwe ni arahuriire arata mundu wake akakumutumira akwa mundu wake aramwirite enjwo thio aho ni ngutuma nake mundu wake arahoria gathimu arakunya gathimu Zenka ndingikuhoreria thimu kindu gia keri matiendaga kumenya ati mbia wa komba ciake apana angiroire karoni kau ka ngiri ta 2 kana ka 500 kana ka 700 o limit iri ari heo ambe ahoreria andu aya ngoro na korona time ya kuriha roni rwake gwitagwo kwa Zenka orori kimuthikiriria thie thimu-ini yaku kindu uravatara by the way kwambukira roni wa Zenka ri no smartphone no smartphone thimu-ini yaku muthikiriria Play Store kana App Store na load app ya Zenka ucoke witie ngombo mwena ucio wa koina munyaka tukirikiria githaa giathiririka kwenda andu atatu tumatuge na ciringi ngiri imwe mundu ciake wamukira karoni gaku twandikire twire witagwo na woya roni rwa mbeca cigana no tuikirie namba yaku hau tugukuhurira tukunengere ciringi ngiri imwe ni wageithio sana ni Irongo wa Kirere ni ndageithika sana umesalimiwa sana na John Magi ona ndura wake na renya kugeithia Michael Jogu wa Kiferegwe na ni wageithio ni millions and million ona ke mutambo-ini ni ndageithika sana ona ni wageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo Joan Shike gwa Mama Ketaraji wamekusalimia sana ni ndageithika sana ona ni wageithio ni riri good morning atima msiriretu kondani guku umoja wana na tutinakiona na kuria Karen ocio no kwa arokire mucerere etagwo Pius Njoro wa Gituru ni arokite ya mwire ni twageithika sana na ni urageithio ni Skyla aranjira kugeithia na Pauline Shi na muratonge witu Reto Doni na mundu ungi witagwo Esther Du eguku live-ini ya Facebook na mwari wa munywa maranjira meguku sana na Recho Jenga from Iraq Baghdad na kenia njira kugeithia sana thank you ini ona mundu ungi wa kugeithia ri ni Miriam Wanya Makima na ni arauga onake nio ino ngigua tu irio twagutiga atedo sema atea mundu akioa andoito nikoyoria Karina weikia mwakine okoyore wiki na wete mengera nukamake singeoa atea mundu neria murenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana bureki nerevane akumwande atea mundu atea mundu kuigerera ndukae kuraia ngingo gukira susu wa njoka atea mundu atea mundu chunga maisha sana ona kana ito orimune ogotiga nevangirio nyuaga kana ne warogirwo aire tunenge muno ndotige kwanyanya atea mundu atea mundu eke mudo atia kangao mundo vitongo tare atea mundu atea mu ete blikicho bandule nikunje apana nikunje olingo mbaya niseme nisiseme sema niseme nisiseme sema balance the ball
balance the ball, I take the ball, I put it here, I go tika, I take the ball, I put it here, I just tika. Jololi, Jololi. Jololaga, Jololi. Jololi, Jololi. Jololaga, Jololi. Mosere de muega, neole hago nages. Hey, Ni mix. Sasa poa sana. mambo. Gai, kamone ya makiria ira. Ira turathi kwa muturi wa Reverend. Turathi kwa Reverend. Hey, nironde dumia komata. Atumia athaka mama kule kanitha wa Kalen. Urare gutungata bena betiga maundu mangi. Ndiragethite kumagaria. Dramu ya musimare wa ngiri no. Mwa. Dramu welcome to the kingdom. Ate Dramu ya musimare. dramu welcome To the kingdom of God. Hey, narahubo. Matonyo macio. Gethike ugo. Na rero riu ni tugathithie kumukunura. Tumuhe kinugi. Kira gia ndogo. Na ina pasta alikuwa orthodox. Arabiraria kiitaliano. Gosolomaya. Mutoko makalama mutuli wa moyo. Reule. Mundu arejetwo ta mutuli. Na murathima. Kwihogora ri aretagwo mbugua. No hangote ni marahanire na mutuli. Arathima Esau. Andu a Jacobu. Akathimo kirario kimwe. Mutungatiri arare commentator ri. Eta gata. Mudareta. Mudareta arauga amuratiriri. Nuraria amane kwaria. Tokinya warie. Tokinya. Mudareta ama tokinya warie. Marahuga mania hau uguo reke marwe. Ai. Reke marwe bara ya githigithanio riu na ciugo. But suna batoro maraiguithania. Turarathimithia muturi. Ndiramuhoera haria ndirari. Atumia a Kalen no ritho marahingira. Riaku. Makiona ke. Makijika marona a handsome guy. Hola ira hau uguo ndina gakobia gako kangondi papa. Ora ndroirwo ni Asas. Asas marokire umoranyita mwena uyu. Asas ungi ucio aranyita mwena uyu. Ucio ungi nake arathikago kambebi na ndiramiraga asa ndomolima wakanidi he madam Raina Kawigi how entrance ini arajira can I take your number Tabia kuga atiriri niiri he handu nyumite background ya gukorwo heartbroken nyure wone tinya tu nikezia na ndumia ile ingi aya he ante nikezia na ndumia ile ingi iwe ndukire hau ha ndumia Icio igere. Kezia ndare atuika ndumia. No yo. Asa we wakaredi araya namba yakwa na rajira twina date on Tuesday Rocio twina date na madam ya Karen arajira aida gucenjia muturire wakwa again origi mama damu uretia na thenye ena inya thenya inya Hana. ena hagatagate haha ajiraga sasa geek Atarugata. sasa geek damira aminra bakajia seriously Tosuma how iso negamu heleu Wednesday eta gwate I will not expose. Oh yeah. I will not expose. None of them etago Mariam. Ndokia ndekwa nikamia yaku rigi Etago Mariam. Sis Ngonjas. Toma how oguo ri. Ndauga thi ndimugurire Raji. Sponsor. Ni ndo akire tigete. Tigete. Turarorako.
Maroroi. Maroroi. Tukasa. Tamus. Turatia nguku igiri. Nguku imwe turauga bahati. Bahati na metungo, ina nduma, ina matumbi na sulwa. Kwaje itumbi rĩakwa rĩrathire tumia kanwa kau. Uligongewa na njomo. Njomo nyara kuringire. Neguo. Nĩ njora kũgongerere. Wakarindi. Turatirada cirarema. Kuratuĩka nĩ mathaa marĩ ikuo. Ndauga I don't carry food. Yeah, you don't do leftovers. Ona niĩ ndauga. Wakarindi ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ haha nĩ njukaga maingĩ. I can come anytime. Ndikwenda. Plus kwa fridge rĩ. Kwĩna irio. Nĩ full. Kwĩna irio. Joy rĩ getũgũkinyĩrĩra. Joy rĩ arauga atĩrĩrĩ. Thenge ona ya thambio no ĩrĩ nu. Arauga yende kũrĩa. Nĩ ahũna. Egũthiĩ kũrĩa pudding. Ateigua magũrũ maguo makĩnunga thenge. Njomo rĩ arauga na kamũratina. Twatiguo nao. Na kamonde. Na niĩ ndĩrauga ndirĩaga irio cia gũtigara. Kamonde rĩ. Na ndĩrauga ndingĩkua. Kamonde rĩ. Niĩ ndiramenya nĩkĩ aigĩte haha njegeke. Tũrorete utawara. Tũtuĩkanĩtie. Wakare kamonde arahũrĩra mũka. Hi babe. Igĩrĩra maĩ. Ũrugage gakima. Mũka aramoria ĩrarĩra on speaker. Aramoria atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ ndugage tũthũkũma. Twĩ moko. Nwanyita. Kumbe wa kamonde tukiuga tuohero ri araugaga nĩ ngui no arauga kohona karatathi gatheru. So ngũkũ ũrakuire. Nĩ kamonde. Kamonde niĩ ndakwagira gĩtĩo. Na kamonde araugaga atĩrĩ tũkĩambia kũrĩa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro uhige Shesheni ya ondoire wito Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩria kũrĩa Mombatha kũrĩa maobitha borithi mwena wa Mombatha nĩ maikĩtie ngono kana nĩ mahithũkĩtie maguta ma kũruga matakinyanĩirie ikĩro ma mũigana wa ciringi mirioni 100 maguta maya mahithũkĩtio thito-inĩ mwena wa Shimanzu. Borithi makiuga makoretwo makĩenderio mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, Nyanza, ithũĩro rĩa bũrũri oro ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na komanda wa borithi kũrĩa Mombatha Ari Nuno oigĩte marekwa maguta macio marĩ na kemiko ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ akĩenda a Kenya gwĩthema kũgũra maguta matoĩ. Kĩhumo kĩa mũtongoria mwandĩki witũ Francis Mwandia aratũmenyithia. Maabitha a borithi kuma gũkũ Mombatha nĩ marĩkĩtie kũhithũkia maguta matakinyanĩirie ikĩro ma kũruga marĩa kũrerĩkana makoretwo makĩenderia andũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩu. We have reason to suspect the trucks which are also detained here because we have realized that there are crude oils which are decanted from the trucks to the drums which are going now to these empty containers dispatched for the market. Now these are the reason why we have to alert the public. Maabitha a borithi matharĩkĩire yandi ĩmwe mwena wa Shimanzi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩigwo marori ma gũkua maguta na kũrĩa macokire kũhithũkia biacara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa maguta maya mararutagwo ngari-inĩ cia gũkua maguta na gũcoka gwĩkĩrwo mĩtũngi-inĩ ĩrĩa ĩna marĩtwa ma kambuni ngũrani cia maguta gũkũ bũrũri-inĩ. We expect the manufacturers also to come forward and assist us, and we shall also ask the Kenya Bureau of Standard and to come forward, NEMA and everybody, to ensure that Kenyans are safe from such unscrupulous business people. Counterfeiting is
is economic crime because it deprives the right of the manufacturers. The owner of this brand now cannot move to market his product in the market. He cannot have his share in the market. He's affected in terms of performance. Oho maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie atĩ maguta maya makoretwo magĩthondekerwo kũndũ kwĩna gĩko na gũtakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru wa gũthondeka maguta ma kũruga. Kũringana na maabitha a borithi, marori 13 na makĩria ma mĩtũngi 100 ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ya mũigana wa ciringi mirioni 100 nĩ ikĩtio ngono. Borithi moigĩte ene biacara ĩno nĩ moĩkaine na nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho kũrĩa maguta maya kũrerĩkana makoretwo makĩendio mĩena ya Mombatha, Nairobi, Nyanza na mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri. The owners of the yard are known, and therefore the people who are under hot pursuit. Number 2 is that from now hence this has been declared a crime scene. Maabitha a borithi marathiĩ na mbere na kuuga kwĩna ũhotekeku arĩa makoretwo makĩhũthĩra maguta maya na marĩa makoretwo thoko-inĩ kwa ihinda maya gũkorwo marĩ na mĩrimũ mĩũru nĩ ũndũ wa maguta maya. Kenyans should be very careful on what they consume. It could be this why cases of serious chronic diseases are coming up which are unexplained. There is no satisfactory process that this product has gone. Therefore, there is a risk to consume this product by the normal in the market. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Akenya nĩ mekĩrĩire nganja uge wa President William Ruto wa kuga thirikari yake nĩ ĩhotete kũramata ũtonga na wonjoria wa bũrũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Moigĩte ĩyo nĩ mĩario ya kwĩtithia mũingĩ kuona thogora wa indo cia kĩmũthingi ta cukari na maguta ma kũruga ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Maroiga mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrĩka kuona ona maragũrĩrwo magetha mao ma mĩgũnda-inĩ ta makadamia na thogora wa gũte kuma kũrĩa Embu. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. I can now say confidently that the economy of Kenya is now on good standing. Ile inflation ilikuwa 9.6%, tumeteremsha sasa iko 2.7-2.8%. Nĩ mĩario ya Rais William Ruto mĩthenya mĩnini mĩhĩtũku ya kuga ngarama ya ũtũũro gũkũ bũrũri-inĩ nĩyagĩrĩte. Ũndũ Akenya nao matũũrani mekĩrĩte nganja mĩario ĩno na kuga wana matingĩhota kwĩgĩra irio cia mũthenya ũmwe igũrũ wa metha. Matũũrani andũ makenuguna ĩkumagĩa na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro ĩkuona wana matirahota kũvĩra ciana ciao cukuru kwĩgũrĩra irio cia mũthenya ũmwe. Ũndũ marenda thirikari gwĩkĩrĩra kĩo na gũtigĩrĩra mĩario ĩno ya Rais William Ruto nĩguo ĩkwa ĩvana matũũrani. Mũtũũrĩre naguo nĩ ũmire mũno nũndũ rĩu indo nĩ ivandire gũtirĩ mbia rĩu gũtiona na ũndũ ũmwe wetũ mwega nũndũ rĩu indo ciothe igũrũ na mbia gũtirĩ. Matuka mama tũkomete matuka arĩa ona vĩndĩ ya tene gũtiarĩ na ngombo. Tarĩu na mũkĩrwo vana mũtumia vana kĩbanga ngomete kamũcere gake nĩ amwĩra nĩ ngamũrĩva kavaro varathiĩre ndinona kĩndone. Gũkũ arĩa maĩ matũũrani nao makuga ĩkumanagia na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro matirabota kuona ivarua kuona arĩa marabota kwandĩkana matirĩ na mbeca cia kwandĩka andũ ivarua cia mĩgũnda gwata na maũndũ marĩa mengĩ mangĩka mĩciĩ-rĩ. Rĩu mũtongoria tũngĩmũthura atwĩraga ona twamũthura tũgakorwo twĩ itonga cia bũrũri tondũ tũgakorwo twĩna mbia vĩndĩ ciothe na tũtigakorwo twĩna mathĩna tũgakorwo twĩ kũrĩa paradise tũtarĩ na mathĩna. Woguo tũtionu ngũrani kuma na twamũthura. Agwĩbo tũnaena mĩgũnda mũno ũrararĩra nũndũ ana wĩna tũmeme mataina kũmira kũthĩa gũkũthĩa na ndũĩ na mbembe gũthiĩ ciara wega. No twana kuna wa ũguo wanario makĩenda thirikari gũtigĩrĩra atĩ ngarama ya fertilizer na indo cingĩ cia mĩgũnda nĩirabota kũgũrĩka nĩguo makanda gũkinyanĩria ũrĩmi wao na gũkũbota kwĩrũgamĩrĩra gũkinyanĩria ngarama ya ũtũũro. Tukĩbanda kĩndũ kĩu kĩrenda fertilizer ndaino gũtirĩ fertilizer ya ndĩa ciringi igana rĩa kĩbaũ nĩtũgũra fertilizer ona ndũĩ. Gũkũ wanao makuga ĩkumanagia na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro wanao indo ciao cia mĩgũnda iria marakanda kwendia tanga na indo cingĩ matirabota gũkwamana na mavinya makũbota kwĩrũgamĩra na kũgũra indo ndukari. Tirona wega ko tũratura gwa kũthamĩra kwao kwĩna tũngĩbota kũvirwo bũrũri-rĩ wĩngĩ no atũkene twĩ. Ngandamia ndaino nĩ agwa ciringi 40 na tũrĩ nacio ngandamia icio ciringi 40 ngĩgũra ndũĩ cinciaria nawe mũtongoria wetu we ũroretio. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK Ribari.
Mwenyewe. Good. Horo? How are you? Free? Ndiko salama. Uko shojo? Ndi mwega muno. Uyo hana te. Ndega ira. Turatiganire gukuira. Na turagithie imwe kwa imwe nginya kuria gwetagwo Kereni. Na twakinya kuria Kereni ri turakora andu akenia andu ega na njira nene muno makiria muno nigetha ono mareke wira mekire wira ati ndungata ya Ngai ni itiririo maguta ni yakunurwo ndungata ya Ngai no te nginya ni aheo wigiririki wa gwika atia wa gutungatira andu kiwatho kuma iguru matuini na nginya thirikari ya kanitha na thirikari ya bururi ni marekire wira ta mutungaji riu nie na nie ri mwarikia maundu mothe ri ndakinyirie ngeithi ciaku na ndithengio ribari ndo kinya ngeithi ciakwa ni ndirerio na andu aingi muno ngeithi ni urakinyirie wega muno ndigenda kinya ndumiri yaku tondu mundu atumuri no wega gukinya no wega gwathika na iko ni igire wega muno mukuru ni arumagwo no gutuma mukuru ni atumagwo no yo ukarwania maundu macio mothe ukinume no thawa riu ri ni nani mwarikia ithomo ri munarikia githomo ni ndiraiguite rucine kwerwo atiri ni kuririo igongona riothe taru ithaka uguo no nginya kuriyo no nginya mukirikiririe na kaundu kariku kaundu gakumure hamwe ni kurehe andu hamwe megwataniro uria kwagiriire riu mwarikia thaa 8 ri na igwe turacomokire haha na Gordon turaharuru muraharuruka tugikinya ri hindi thani narutagwo ikombe murakinyiririe murakoreirio haria ho riu ithui ri igongona ria muturi ri ni murite ithui turite muno twina Gordon ni twaria muno riu ndirorangiriria mwiku ndiramuona gikonyore wa kamori wa karindi ndiramuonaga turani ni ri ni haria ndirathire ri twari na muthuri wetagwo Kigoci wa Imeri ona Kigoci wa Imeri uria wa kuria Naivasha uria wa Naivasha ni marokite na mukuri ma muruga kuria murungaro gwitu no anyita haya kuringana Kigoci ni akoragwo no director ni mundu munene muno ni director thini wa kiama national director wa kiama na secretary general ri akoragwo hawe ni engineer ne riu haria karinde hau karinde riu engineer ri ni arakirite cia director atiri ni urumuthuri angikorwo ni ukite itura riakwa ucere Julius Ndikichoni itura riakwa na ndiu hari ori na ndiu kuri uri uhana na tungana gukihoya guhoro ri uka nawe ri ni na muno vice chair na gacuhiri wena gacuhi de umatikina muru na mukuri ma murungaro reke ngwire akorwo ha mundu kenete ni mukuri ma murungaro niki atakiri aria fish finger ri cio tinyone kimurungaro itikinyite arora getiriri tunyambututu akaruma kauga tunyambututu turacama nyeta bakikana nikiki arora kona titha makitondokie namo ndi na mutwe no ni aigua ndi kindu kiracama ki thamaki na aracoka ndu ari ndu ikoragwo ekwotitwo wega na kiria hadi akaruma kama tunyambututu ni turiku akerwo twitagwo fish fingers icio ni ndu icio icio ni ndani riu thiini wa igongona ria muturi wa muiru ri mundu witagwo mukuri ma murungaro ni eguturaririkanaga ni arire fish fingers ni nyumite kuu 5 tondu ndiraugire irio cianyu ciothe njikirirwo anu arire wega riu ndirari irio ciothe tondu ndirakurire inyuothe mainuka ndirauga nake Ngai ri ni andirikana ya kurikana itonga ni ciehera ciarugeirwo igikora mundu ungi wari muhutu makiria thoma mathako nĩ tuva wa mathako Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke bantu moja hau nginya iharo-inĩ ciitũ tuonere maũndũ mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Meharĩria mothe nĩ marĩku nĩ ũndũ wa mahenya ma thĩ yothe marĩa makahanyũka mũthenya wa Jumamothi ũkĩte mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan, kũrĩa Kenya ĩgatũma timu nditũ ĩrĩa ĩgathiĩ kũgacĩrithia maumĩrĩra ma hau kabere. Kochi wa timu ya mahenya makuhĩ Stephen Mwaniki augĩte timu yake nĩ harĩirie wega mũno makĩria na Kenya kamera meterere thahabu thĩinĩ wa mahenya maya, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka na hau kabere. So good. The team has been preparing well, and hopefully we think that we are now ready for the World Championships. We have done all that is required for a coach to be able to bring up these Kenyans ambassadors to the level that is expected at the World Championship. And I want to say we are ready now for the World Championships.
timu ya tengeri 61 nä raumagarire muthenya wa ira yerekeire mahenya-inĩ macio marĩa makarĩka mweri 21 mweri ũyũ gũkwangie makĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo magĩkũra mũthenya ũmũthĩ. Kairĩno kau mũtongoria wa kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NOC nĩwe Shadrack Maruki nĩendete timu ĩyo ya bũrũri ĩcokie ngumo ĩrĩa yarĩ nayo ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na gũtoboka maĩ-inĩ. Kenya ĩkoretwo ĩgĩtorio nĩ Soufane El Bakari wa kuma bũrũri wa Morocco ũrĩa ũkoretwo akĩhotana thĩinĩ wa mathako ma Olympics o ũndũ ũmwe na mahenya ma thĩ yothe kuma mwaka wa 2021. Focused on athletes. Him having been an athlete, we believe extremely that through his leadership, we will be able to get it right and we walk the path of success as a country. Na thutha wa ngucanio cia gikombe gwetha mweke wa guthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gikombe kia World Cup gũkorwo gĩthako thĩinĩ wa gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya nĩ timu iria ikoragwo rungu rwa kĩama kĩa UEFA gũthaka mũthenya wa kana mũthenya wa kiumia. Na mũthenya wa ira timu ya Germany ĩragũtha timu ya Northern Ireland na ngolu 3-1 gũkũ timu ya Turkey ĩkĩgũthĩrwo kwa nĩ timu ya Spain na ngolu 3 kwa kĩbũgũ. Netherlands nao makĩgũtha timu ya Lithuania na ngolu 3-2. Poland nao makĩhagũra timu ya Finland na ngolu 3-1. Ngucanio icio nĩ gũkorwo igĩcokereria nacio ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa kwĩna ngucanio mwaki iria ibangĩtwo gũkorwo igĩthakwo. Timu iria igũkorwo irĩ kĩharo gũkorwo ikĩonana ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ timu ya Kosovo ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Sweden. Switzerland nao magũkorwo magĩthaka na timu ya Slovakia. Belarus mathaka na Scotland gũkũ timu ya Greece ĩranyitwo ũgeni timu ya Denmark. Nao timu ya Israel megũkorwo makĩiga matharaita thĩ na mambe mũge haro ya behorere nĩgetha monane wega na timu ya Italy thĩinĩ wa ngucanio ya Group A. Croatia nao megũkorwo magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩao gũthaka ngucanio ya Group L na timu ya Montenegro gũkũ timu ya Faroe Islands na marĩ thabarĩ-inĩ marorete kũrĩa Gibraltar kũrĩa meterirwo gũkorwo magĩthaka ngucanio ĩngĩ ya Group L. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni njui ni twendete kuhura nguo na thabuni ukununga wega tugacoka tugekira fabric softener kwahoteka ina manukato niyo yukaga wega muno. No atiriri murata hari tauro ya uthio tiga ni amu ni ndirakuria ni kuri indo cietagwo active ingredients na tariu ungirora fabric softener ingi itigagwo ro kuu wahaka nguo ndirutagwo yaya gutigwe githinga ngothi yaku tulima twaku turege kuhihia ngothi no iritunduluka. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Soso dume one kairitu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairitu guthakara kumbwega mitugo no tere awandaragiria nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Mami, kairoko mchuzi mix irathirire. Kama kane thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukanio rie kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hey, hau ni mami. Keguthoke nduka-ini ukagura Royco mchuzi mix ingi. Na kehiuke nduka-ini ngagura Royco mchuzi mix ingi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukanirio ria kwenda. Thie na mbere na kuruga uria ukwenda. Huthira Royco mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Galana Energies endia amaguta guku Kenya riu marakungwira miaka 25 no mende umenye u ati Galana Energies ni kambuni ya guku Kenya nimendagia lubricant oro udumwe na diesel maguta ma petro na makendia gas. Kumenya ici cia Galana Energies no rogithi na mbere na gutwarithia muturire waku nyitandara na ithu oro cini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ino ni odosi yaku riria uraruta wira. Thiririka. Kamonde. Yes. Kamonde ndwana radio ni kirire. Atira gukutigirira. Tugire to ne hahora. Muthenya no ugakia Fafa unyamba na biega. Muthenya no ugakia Muthenya no ugakia Fafa unyambararie. Njitagwo Alexander Mtume na ndathikiriria thiririka na Kamonde na wakarindi gikonyo ria tanoka. Muno. Ndonauga muno. Muthenya no ugakia Fafa unyambararie muno. Njitagwo Alexander Mteule, Jode Mteu kana Mteule na ndathikire Mtume. Muthenya no gakia Fafa anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jode Mtume, ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Ugari guguo. Muthenya no urakia Fafa unyambararie muno. Njitagwo Alexander Jode Mtume na ndirathikiriria curu wa thiririka na Kamonde na wakarindi na gikonyo ria tanoka. Uraga ciothe.
ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agataia nĩguo gatingiara twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njata ya niĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau saitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete Asante sana. Tugakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithania rwĩmbo rũrũ rwa ithe wa Cikũ kana John Demethio tũkũnengereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gũkũ nĩ mũciĩ ũtugino tana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa gĩa thirĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gwĩkĩra indo mũhuko na thank you gũtwenda gũtũcagũra gũtũtweceni yaku gĩtagwo Wakaresh na niĩ ngetwo Kamonde na nĩ gĩtwo Gix kana gĩkonyore kana gĩko Wakarĩre niĩ he hĩndĩ twarĩithĩtie thenge ĩgĩtũma tũhĩtanie mũciĩ tũkĩrĩithia thenge wega ndirikania rĩrĩ rĩarebu Wikendia mzaya atuheaga story ya thenge yake ũrĩa yamũringire yamũringire nyaramedirie nĩ kũrĩ ũrĩa yamũringire aronire nĩ kũmũraga thenge ndĩrĩ itherũ amũringire hacia ciana nĩ kũmumania cia irakinyĩte haha nĩ kũimba athiaga nĩ kũimba niĩ rĩu thureke ndĩmwĩre kũrĩa ningire ya gĩthũri nĩ ũguo mũtigia ngora aingire gũtumbũka twarĩithĩtie ngĩkĩenda ĩgĩtũma tũhĩtanie andĩ ahoreire ũguo kana thenge yũkĩte na nĩ nĩkorwo na mũndũ no ĩkorwo yoka kũmũgeithia angĩkuonia ũrĩa athiũrũkire nyũmba nĩguo ingĩre nyũmba kamũkorere ngiriri-inĩ cia mũrango amĩrorete ũũ aya thenge mũrorete ũũ kamĩraga ũka rĩu nĩguo amĩtaimire ĩingĩre kiugũ kĩayo gĩteng'era ihenya agĩta mũgũri na mwenye rarĩ nene ĩmire 17,000 ni kubwa ĩyo nĩ nene ĩrarĩ nene ĩyo nĩ ngĩramũhurũkirie ndona rũgano rũrathomwo atĩ ĩthenge ya mũgũtha kana nyũmba mũndũ athiũrũrũka ũkamĩra mwena ũrĩa ũngĩ na hau no kiugũ kĩrĩa aturaga ũrĩa ndathire namwĩkithĩtie exercise ekithirie mũthee exercise aimbire magũrũ ndiaũthekera ũkĩigari na thenge mũndũ ona nĩ cikũmenyaga na ĩgĩkũgarũ ĩhana mũndũ nĩ ĩrakaraga ithuĩ itũ ndĩarĩ na mbara no rĩu nĩ ũndũ nĩ yatũmenyete nginya na marĩtwa rĩu hĩndĩ waiguaga mami erikwe etĩka yo aigua tarĩ baba wa mwĩta nake baba rĩngĩ nĩ ekuga oi kumbe ũkaigua mami nĩ mararũa we ndũkanjĩtage ũtekũnjĩra ũrĩa niĩ ndigwĩtĩte nake mami nake baba akauga niĩ ona niĩ ndigwĩtĩte ona ithuĩ nĩ twetagwo tũkarigũka nĩ ngoma kumbe gĩthenge nĩkĩo gĩatũmenyire marĩtwa gĩathakaga na hakiri citũ yeta abu gĩkagĩra nginya baba gĩtĩo andũ ĩmwĩte ithaa mĩrĩ amwĩtaga mbũgua mbũguo ndĩrayo kĩndũ yamwĩta wamĩthĩ Kamonde Kaigweta my sister
Muthani. Muthani. Wajiro. Ukaigua atiriri riu umenya uguthii witikite ugeciria ni baba wa gwita yamogagira gitio mwita na ritwa riake boguo bebe ana ne gwita nginya mami ritwa riake waitana aya thenge ni aragia na bana ona ngweta mogo yari jirani witu niwe twetaga ria turahoya cumbi mogo kamau aiga yaheo cumbi ri ikaheri baba gitio wamere na he undu ikaguo ko riu ni gugwita wamere riu ni twahitanagia turora na mutigacoka mami atwitagira mutikanjitaga mutari undu muranjira nake baba akera mami kahunjagiire gitio atia wanjita mbugua be ni thenge ni githenge gitu kiamenyete andu mathakagira hakiri na ithu tikwendia twendi ni gukiria abindie tukirute kigongona mere kana ya uda kindu kirenda mirieke na ni kiamicaga mundu waikara utaru athie kiugo nigietaga mundu vai nimo kaiguacio no irimu gieta tia korirwo kiamenya karastibon getagwo Esther ndamenya no kande kingia mwitaga Kamode ako kane aragio ngimithikiriria na no ugicamanagia nayo ingirire riko ingimenya mucii muno ingira riko karia githeri ne gatiga ya mwira ndorio mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika mere ma wathani ndi wa Maina gikoyo oi riu ri oka ndoyona we njiguaga wi wa Maina ni wa Maina maria metagwo Magotho na njirete kuri mundu wetagwo Eustace akoragwo haria oreteti haria Keno andu hetaga akanjuria ngothari ni ndu na vandu tire ni mariku niguo kamera ndigie kwira no mundu gwitwo waria waka mutu ikuria ri ndamutarire tondu wa kiama Laikipia waria waka mutu no yuzire araingira kiama niguo oneho riu ri uhoro uyu ni mwega wakirira na ni uranjirire andu aria maramenya kirira maroka mamenyete kirira wega ri tingere wani ona tikama timo andu aria maratonya kumenya kirira ri ni kiambi kiogotho nio maratonya amwana no maretwika atonyi kire gatuma makoro maregeire hau ri nigetha riu nio rucio magako mari jeshi tondu megatagate ga thigari na jeshi matathi nĩ ta GSU kiambi kiogotho riu kuma hau ri ithe bara ya GSU ndikirwagwo nginya hamwe na jeshi niguo no muthigari wa kawaida ndeguthie ni urandeithirie muno muthenya wa ira riria uranjirire ati andu aria mararia gikuyu ri aria maraheana kirira ri ni maheane uria mariheanai kirira gio githutha
hindi tondu riri hindi ciothe undu uri ukari nutumaga irumbiri oguo kana huo ciaguo kwa muhano kũngĩkorwo nĩ gũkura rĩ nĩ matu magĩaga nĩguo na rĩera rĩgacenjia na ũkonega kwĩna huho mũndũ wothe agatira maitho akaiga he na ũmũthĩ kana gwĩkinya ithaa rĩngĩ nĩ gũgwĩka atĩa rĩu mbura ĩgũcoka kũringana yure ona rĩngĩ nĩ ya mbembe ndagĩka 40 kana ithaa rĩgũka nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ nĩ tũmanire anake ayo makauge ũngĩingĩra mũciĩ wa mũndũ rĩ ndũthiĩ ũkorete mũthee mwene kuo ũkwamba ũkore kana guka gwe gũkũ kana thoguo gũkũ gakwĩra guka rĩo gũkũ na toria maitũ mũkũrũ mũthekũ mũthee etoro kana enda hala mũthuri ũngĩ na haha kana mũgũnda rĩu nĩwona nĩ wathiĩ makirĩti wakora kana wakora nyina ũgĩkona mũthee nĩwona harĩa wakinya mau nĩmo metagwo makirĩti rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo wakĩrĩra rĩ nĩ kĩahũhũte tondũ kĩrĩra gĩkĩ kũhũhũta rĩ nĩ kĩrĩ mũndũ ũgũkĩoya ende kĩrĩra ta rĩu ona tene rĩ ngĩthoma gĩkũnjo handũ ndaigire handũ kĩigaga atĩrĩrĩ kũrĩ hĩndĩ kwagĩrĩra inegene rĩa arutwo a mũndũ ũgwĩtwo Jesu atĩ twakora andũ mekũhonania makiuga thĩinĩ wa Jesu marahũthĩra rĩtwa rĩaku no nake mũndũ ũcio anga ũgwĩtwo Paũlũ ndikandĩ baita kandi Paũlũ kũringa o ũrĩa rĩtwo bateho atĩ akĩmera atĩrĩrĩ mũkĩkĩona andũ maragweta Jesu na kũu mũtikĩmenye nĩ aitũ rĩu mũtingĩkĩhũra andũ tondũ rĩrĩ mũndũ ũreka kaũndũ gekũhanana na kanyu rĩ mũndũ ũcio nĩ mũrataguo ona gũtuĩka ini nĩ manegenagio nĩ andũ arĩa makobagia nyĩmbo ciao rĩu ũcio nĩ mũkora kana nĩ mũici na rĩ ngore na arĩa maraigaga taũni mũthenya ũngĩ ahana ta mũndũ ũgũthahia kana gũthatia mũndũ nĩguo no mũndũ ũgũkobia maũndũ atũme ndũmĩrĩri na ndagakĩiga rĩu ningĩ nĩ aheana mbia atĩ nĩwe Jefu kana nĩwe Benjamin kwa Inoro ũcio nĩ mũitũ ũcio no mũitũ wa kũiya taũni mũndũ ũkinya ndũmĩrĩri ĩhana ta ĩrĩa ĩraheanwo na ndarakũiya mũndũ ũcio ndarĩ na mbara tondũ tũtingĩrũĩra kĩrĩra gĩkĩ Benjamin ithuothe gũtirĩ ũkĩũĩ no kwahatĩria nduma-inĩ tũcokie kĩndũ kĩarĩ kuo tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩorire nĩ gĩatairwo nĩ ndini na combaga ka mũtuorogi makĩmenya kĩrĩa gĩatũtũrĩtie na mũtuo nĩ kĩrĩra rĩu makĩmenya tũkweheria kĩrĩra tũtigĩrĩre irimũ icio gĩthomo coka tũmahe ũndini tũmacenjanĩrie na ũndũire rĩu magĩtomia maũndũ maitũ na magĩthondeka rũthiomi rwao nĩruo rũnene na nĩruo rwa bata mũno gũkĩra citũ ĩni tioguo wathiĩ ngoigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrarigwo nĩ rũthiomi rwake rĩ ndakĩrĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ rwa rũrĩrĩ rũu tondũ mũcaina tũrĩtio nĩ gĩcaina nĩguo na nĩ ũyũ ũrĩa igaga agĩthiĩ kũmĩa na gĩcaina igaga ona mũjapanisi atũrĩtio nĩ ũjapanisi wake no mũgĩkũyũ agĩthiĩ kũmĩa atĩ nĩ araria ũũ na akoiga gũpupu icio ti ũgũrũki nĩ kũrigwo wakũraga rũthiomi na ningĩ nĩ kũraga rũthiomi kana kau wakera kũpupu rĩ nĩ kĩyunani kana nĩ kĩmbariki ndakũra nĩ kĩngeno wamwĩra atĩ andũ mwĩra nĩ kũmĩa tunamũteithia gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩrorũ manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karũri Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya ũndũire witũ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere tũkoretwo hamwe nawe Galana Energies tokenyuro gĩa kwendia maguta ma ngari tu gĩkĩ nĩ gitũ gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ Galana Energies 25 strong. Keep moving.
Mami, kairoko mchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngakora Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Ngoro yaku atĩ nĩ wenda mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa itimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agataiya nĩguo gatingiara twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njatayaniĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau saitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ĩrĩa kuona ndari nĩ hingĩte icera nĩ kũguũranĩria kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenyagia ndothe amwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio karagana no akamande marĩ na cirũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ũroraga ngona no enda ciarĩirwo no ũyũ wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthũra nguonaga ta ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩtwa cũcũ tagwo mami aretwo tũngĩtwa guka taiwa batha marĩtwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩti
thina na thina maticionaga tũgakenate twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ githaa giki gia kere gia thiririkana muno muno Monday edition na nä kuinekera kirainekera muthaa ithaa kana thaa ithano na ndagika 45 nayo thaa thita ikatigaria ndagika 15 tutware kuria kwa Wigo reke ndimuguthukie kuria kwa Wigo ndimwire ni njira njega thurime ina matereba mena wigiriki wa request gutwarwo handu wa request gutwarwo twana mucie wa request kuguthukio kiwanja-ini ni narua na mituki magakorwo ni makinyite ni handu hatane na ngarari ni andu mena wigiriki muno uri urabatara gwika no kuoya thimu yaku uguthuke haria ha Play Store kana ha App Store download Wigo ni WEGO Wigo thimu-ini yaku wa download o mehuthire wega ni njira njega thurime na ina matereba mena wigiriki uririkane ni na bata muno ni tondu customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo download oro riu kana tume kiugo Wigo kuri 20425 onavyo kuona ushamba Wigo tugutware kwa mai kirikie Wigo let's go aimage jeni ndagitari kama wala net ni twageithika sana nya waira nyarahingurire branch yake haria Gitare la irarira yes lakini atungeweza kwenda sababu tulikuwa kwa Muturi na nijue turari hamwe muno ni tuguthie hingure na tuguthie yes tuguthie ginya ya hingure kiria ngimenya ni atiriri wi kathire kau turi onako tuguthie kumsherera one of these fine days yes hena bica itu ikiritwo page-ini ya Inoro FM mwena wa Facebook bica ino ni ya githaa giathiririka ina Kamode ina Wakarinde na ina Gikonyore yes comment ya kanari yandikitwo ni Mushoki Simon akauga atiri Kamode ni karaita guoya okinyothome eko Wakarinde tiga nayo nawe acha reke twarie kwani tondu ndwari na guoya ngi ndio nduriu comment ino niki riu urarora reke iturute wira niki urarora Kamode ni karaita guoya tondu okite hana ng'ondu riu ni kwenjwo nyenjetwo arauga atiriri ni uragia ngoci ona mundu ngithie Facebook ri ni uranora Kamode guitagua ni musara wa mirigana 3 riu ano njuge wambe urugamio ndukahane githingithia thanio ni gikuo nimorekaga ma advert ma migunda hoi negotinangia kandirira mugunda ukihoya ugikuaga nyama ya nguku ndamenya niki kana agakware kana nio niki nitikawi ana Manuel Wainainare arauga wallahi ni ukweli kana nona asa guita guoya ri na kunora ri
Goita guoya nĩ kuga ũrarĩ nginya na guoya we nĩ ũrorĩirwo. Nĩ gũthererũka. Nĩ ta ng'ondu. No narĩ ng'ondu yũkaga kwenjwo. Magĩũka marakiuga nĩ ma. Ne, in fact nĩ hĩndĩ marakomenti. Mũndũ wĩtagwo Naomi Wambo akiuga nĩ ma. Atĩ nĩ njitĩte guoya. Nyũraita guoya. Amba tige gĩkonyore nĩgetha we kwanja we nĩ ndĩrona thikũ ici nĩ ũrathiĩ. He tũgĩũka gũkũ twarĩ tũikaraga twĩ sawa nawe. Ndiramenya nĩkĩ nĩ ũrambirie kũnyingĩrĩra mũthenya ũngĩ haha. We ndatigana na Wakarĩndĩ. Niĩ ndakũragia roho safi. Ndakũragia roho safi. Wetire haha wĩna boko. Nĩ kũmũinĩra rwĩmbo rũmwe ndamũinĩria haha rĩu nĩruo rũtũmaga ũkinyie ndũbatiĩ gũkinyia rũmena haha. Ndigithia. Nĩgetha ũnyitanagĩre Wakarĩndĩ matua kũnjinũra na andũ angĩ haha nawe ũkanyitanĩra nao. Rĩu ũraturwo nĩkĩ? Onawe wa kũnyitanĩra na ti hĩndĩ twamenya njenjetie kũ nĩguo ũrĩkũ ndarĩ naguo nĩgetha ndĩwĩte. Kamonde nĩ ũnorete na nĩ ũndũ wa kũrĩa indo ciene. Dane G-Spear. Tũgathome comment icio. Dane G-Spear baidha ni ukweli. Pesa ni sabuni ya roho. Kamonde ni ũranora. Na nĩ mĩeri igana Kamonde ũrĩhĩtwo. Nĩnore. Ona ndakomba ndĩrakomba gwa Zenka ndirakomba mũndũ niĩ. Niĩ ndĩrakomba Zenka. Ũrĩkĩraga mũkũgita wa Wakarĩndĩ. Hama. Nĩ sawa. Onoko mũndũ ũrĩa ndĩrathire wake nĩ uge niĩ ndĩrarĩa okorwo nĩ gũkomba ndĩrakomba Zenka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ uge nĩ ndĩranorio nĩ rĩu thaa ici ona nĩ ũkwerũha ngothiĩ kwĩgatha wega rĩu ngũkwenagĩra rĩrĩ tondũ mũtinda haha nĩ ndĩranora ndiaranora ine nginya riri ine rĩu ona thikũ ici rĩ nĩarĩga kũrĩra akĩhoya nderĩga kũrĩra tondũ ndarĩ na thĩna tondũ ndarĩraga nĩ thĩna Gĩkonyore tigana nani. Utigana nani mũndũ rũmwe ũyũ. Ũngĩtatia Ngai na marĩtwa. Rĩtwa rĩmwe Ngai. Utigana nani we. Utigana nani Gĩkonyore. Niĩ nĩ ndakwĩra nĩ ũranora. Ngĩrĩ mũnoru. Ndamenyire ũguo na ngĩkira. We ũraita guoya. Jadida gacara. Ndũgathome. Nĩ mana gatige gũteta. Nĩ karanora baf. Unanona. Kama unanona. Sawa niĩ na ndĩranorio nĩ ciakwa. Otete ciakwa. Ndĩranorio nĩ ciakwa. Nĩ tũratigirie. Nĩ ithuĩ tũratigirie. Ndĩranorire hwaĩ. Ndĩranoreire tukasa. Makomentire ira. Ndĩranoreire tamus. Mbica yahũrwo ira. Yahũrwo mũthĩ. Brenda C. No inorie mũndũ. I think he's better. Anapata rangi ya pesa. Rĩu nĩ ngũhika. Ngũhika rĩu ta Gĩkonyore. Ngũhika ta Gĩkonyore. Karaigua ũrungo. Ndigũkĩhika. Aya Ngũhika ta Gĩkonyore. Tikonora njĩre Jeff arũgamia mũcara. Atira na thĩna. Atira na thĩna. Bata niĩ ngĩoe tukasa. Ũreciria tukasa. Marĩ ngamera ndĩna kagui mũciĩ. Na kohona yola foiro. Kohona foiro. Ngui yakwa ndĩrĩ yaciĩ Kanyore. Kũrĩa kagui gakwa. Tiendaga kũrĩa Kanyore. Na mũtigatũgĩre mahĩndĩ. Na thenge ithuĩ na thenge ĩyo itũ nĩ yarĩaga nginya nyama. Ĩni. Mami agĩcoka akĩgũra kĩmwatĩ. Rĩu thenge nĩ yoragia kĩmwatĩ. Harĩ atĩa? Kanda ya digital. Agwa. Etagwo atĩa? Etagwo Mbũgua. Ũtũkũmĩta Mbũgua wa ndimũ. Rĩu rĩ tigĩta wa mero ũyũ nĩ Mbũgua wa ndimũ. Arainaina moko. Mbũgua rekanyuaga. Karakĩgwa. Ona karakĩgwa. Aracũnga arũngie. Nagĩigua. Rĩu we Kamonde rĩu ũronora na thayũ. Kũnora gũkumia. Warĩhĩrwo Uber nĩ mũtumia ũrĩa rĩ. No ndangĩingĩra. Na ndiregaga. No ndangĩingĩra. Nĩ ngandega. Nĩ ndĩraingĩra nĩ nyikagĩra maũndũ maku Gĩkonyore. Kamonde. Nĩ nyikagĩra maũndũ maku. Nĩ ndaragia na Wakarĩndĩ rĩrĩa rĩothe mwatũraga nake. Ndũri no ngũhũre.
Atia thena. Bare ya githigi. Kania nguete mwana. Nie. Kania nguete mwana. Uka muguruki. Kania nguete mwana. Uka nguonia uka. Kwandike kohora nie nyitera ngai itemi ka utigetie na second cigana uhuruke we. Yakwetigite aigano. Ingikuhutia. Kujeka. Mutiko ngaya. Mutiko ngaya kamucara karia ndirambiri gucokaniria muthenya ungia. Tabo turarike wekete na mbeca icio milioni 3. What have you done with that money? We wikete atia tondu ndagukorire guku. Oh. We. Ndurwaira ni ngura thabuni. Tondu ni urenda gutua ndithamba na ki. Wo mbeca ciaku kuri uriaga. Tondu cibatie gwika atia. Uige family wega. Ndiga family wega tondu ni ukaga guku gwakwa gakora makiraranja. Wa makoma makira. Tigana na niĩ we. Urakuwa ngukuri. Tigana na niĩ we. Urakuwa ngukuri. Urenda gateo. Urenda gateo na tihutie. Na tindangirire. Wetikira. Gakwale aza ona kana no we ri nguku ukurigana uria uramionire no thie hau tamu ruta taithi mbeca ciaku njika wiki atia warĩho mũcara kiana ni we uria ciro wa okorandi haya ciuria cio koragia ciro wa okorandi kamundu ndakunengera no we ndakunengera njike atia yaki do tue ona wenda kuihoga cati uihoge akora tuira ndo kamundu ndimwithaga ndo njira nguteithia nginya na mata makwa tuire we thoe wirega gwithoa atiri ndo ndekire ndo thoe thoa biyo ngorehera mucako we kana steel wire uthoe ndithoe na cable ndithoe nginya na cable ndithoe nginya na microphone na nije uyu ni takiriu uragia u uragiira kiwe na ningwira Jefu ni uragia uranyua kanywira wanyua ni ndukandehere urebu wakwa Wednesday ni kanywira ndonyue ona Wednesday na kukunyia ndonyue nginya na kunyia mwaka uyu wothe Wednesday ko ka kunyua kumenya ngai uria ndungataga ni wa irinda ringi ihinda ni agetikia mundu anyitite marakara kahinda usituhike tugatuhike nawe tugokerere riu ndugatuhike kwanja tondu uyu ona niwe tutigithukanitie tukuaga atia we bara no itu na werehetwo gikonyore bara no itu na werehetwo ni wakarindi tondu karo ndari guku gutiane na handi ndingiakuririe kana ni mutiganite ndakwira wakarindi karo ndari guku asa yatira handu ngwetete karo munene ngai kamo atire handu ngwetete karo ni wanyita uri mundu ucio arenjeirwo njuĩrĩrĩ njuga arenjeirwo haku njuga arenjeirwo haku asa munene Utukuzwe ewe Baba.
napenda sana metagwo sauti tamu melodies rwimbo rũrũ rwĩtagwo utukuzwe ewe baba Mungu hena andũ maraigua ũru rũkĩrengwo no rĩu tondũ gĩthaa nĩ gĩathira-rĩ twambe tũrũgie gĩthaa gĩkĩ twamũkĩre mohoro ma thaa thita nĩ twaingĩra gĩthaa-inĩ kĩa afternoon. Good afternoon to you mũthikĩrĩria wĩ thayũ. Menyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha na Ikuru nĩ hoete kĩhoto kĩonekane thutha wa mũirĩtu wao hamwe na mũthuri wake kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩronekire mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi thutha wa gũkorwo magĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrerĩkana erĩ acio maraikaraga mwena wa Mlolongo kũrĩa ikamba-inĩ Machakos na magire thutha wa mũcemanio metĩtwo nĩ mũrata we mũkawa-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Machakos kũrĩa Athi River. Nĩ mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ ũratũmenyithia ndeto ĩno ya kĩeha. Muciĩ-inĩ kwa aciari a Naomi Wangari itũra-inĩ rĩa Zambezi mwena wa Maĩ Mahiũ, andũ a itũra mokĩte kũũmĩrĩria aciari ake arĩa maratwĩra mamũkĩrire thimũ ya kũũra kwa mwarĩ hamwe na mũthuri wake kiumia kĩa mũthia kĩa mweri mũhĩtũku, na thutha wa kũmwetha kiumia kĩmwe mwena wa Mlolongo kũrĩa maraikaraga. Mĩĩrĩ yao ĩronekanire mocarĩ-inĩ ya City. Elisha Mburu na Grace Mũkuhĩ arĩa aciari a mũirĩtu ũcio etĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa maraikaraga nake kũu Kĩnania, nao metĩtwo nĩ mũrata wĩtagwo Kĩmani. Rĩu mũrata ũcio wao ameta, rĩu mathiĩ mũthenya wa Sunday matiacokire ona Jumatatũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ tũkĩhũra riboti, tũgĩtũmwo Athi River, tũgĩthiĩ tũkĩrora kũu mocarĩ mathibitarĩ na tũgĩcoka tũkĩandĩka statement. Rĩu kwĩ mũthenya wa ira rĩo tũrĩ atatũ, brother ya Wangari Naomi ĩrahũrĩra mamu wao thimũ ĩrauga nĩ ndona Wangari witũ nĩ mũndũ wĩkĩtio ndunya irigithathi na hena mũtumia aretwĩka nĩ warĩ wake wa tene nini ahũrĩire na mũtumia wa andũ tondũ taikagia ona 10 akiuga arutire oro-inĩ ya mũthuri ũcio akĩndũmĩra namba ciake. Nĩ hau nĩho ndamanyitĩire ũcio mũtumia ũcio na mũrata ũcio mũratawe ningĩenda manyitwo maheane tu kĩrĩa maranjũrĩirie mwana, kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩonekane tu. Na kawa mangĩugire atĩ ũcio mwana ena thirĩ tũmarĩhĩre. Rĩu bamĩrĩ ĩno na andũ a itũra marenda rũhonge rwa DCI gũthuthuria ndeto ĩno na makĩria arĩa metire ayeri mũkawa-inĩ ũrĩa monekanire rĩa mũthia. Nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo magĩchati amwe makaiga atĩ nĩ thimũ mahakire. Gũtingĩhoteteka mũndũ akue na atwarwo mocarĩ mweri 24 ũcoke ũkore thimũ yake ĩ on mweri 26, na mũndũ ũrĩa warĩ na thimũ ĩyo orio akiuga nĩ kũhaki hakire na akĩheana namba ĩrĩa twĩ nayo ĩrĩa ahũrĩirwo nayo, na handũ ha gũtũteithia nĩ kũrumana na kwaria rũnano na onoka kwandĩkithia statement police station akĩrekererio ro ũguo. Mũthuri ũcio ũrĩa watiganire na mũtumia wake wa mbere aratuĩketirwo nĩ mũndũ mũkawa-inĩ no na ndegũthiĩ wika, agĩĩta Naomi ũrĩa onake marakoretwo matigana na mũthuriwe na magĩthiĩ nake, gũgĩtuĩka rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũthia erĩ ya kuonekana. Kũringana na riboti ĩrĩa bamĩrĩ ĩno yugĩte yamũkĩrĩte kuma mocarĩ ya City nĩ atĩ mĩĩrĩ ĩno yarehirwo mocarĩ-inĩ nĩ borithi ĩrogotetwo gĩthaka-inĩ mwena wa Embakasi ĩrĩ na nguraro. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa maobitha borithi mwena wa Kĩrĩnyaga marĩ ngwatanĩro na aruna wa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ marĩ na mĩguongo ya njogu. Ekwĩrwo acio maraikĩirio ngono kũrĩa kĩrũgũ ya taũni ũmũthĩ magĩtanywo kũrũgamio mbaũ-inĩ gũcokia thitango mũingĩ nĩguo ũrakunyeire borithi ciĩgiĩ ekwĩrwo acio kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa thũgũrĩ ya mĩguongo kaunti-inĩ ĩyo. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa na wakũrũ marenda thirikari ĩthugunda mũbango wa
kuongerera kigina kia inua jamii kiria imathukagira kia 2,000 oro mweri mwena wa Thubukia kuria Naikuru. Akuru maigite mbeca icio itirahota gwitiria garama nditu ya indo cia kimuthingi iria mahuthagira maritie hinda igongona ria kuhingura nyumba ya cũcũ wa miaka 93 iria yakeirwo ni mundu umwe wa wendi mwega mwena ucio toria mwandiki witũ Robert Wamaina aratumenyithia. Mucini gwa cũcũ Mary Muthoni Gakera wa miaka 96 ni kwa kurwaya maikirie ritana riri hindi ya kihinguro kia nyumba yake thutha wa nyumba iria araikaraga ya ndoro kumomoka. Aciari aria twina meguku ri thirikari kana mugutwika ati muciari mukuru ni aramenyeka ni thirikari ni undu wa utongoria uria ukoretwo wikuo tari na mwerekera tukoretwo na mathira macio itura ririku ni ukora muciari ni uraigwa ni akinyite miaka 80 na kindu na ndari aratwika ati kwandikithio kana inua jamii ira uigwa geteithagia aciari gutiri itura ri ni ria aciari aingi akuru muno na mathira ni maingi. Thirikari ikirora kuria kungi kana MP wa Subukia kana atongoria makoretwo magithurwo Subukia they don't consider this place guku mokaga ni undu wa kura no matiokaga ni undu wa guteithia itura ririku. Ni nyumba yakitwo ni gikundi gitari kia githirikari kia Hussein Dida Foundation uyu aria abitha murugamiriri munene wa gikundi giki. Cũcũ ni akoretwo na thina wa kuria araikara nyumba yake ni ragwite uhoro ucio wake nginyira ngiuga ta foundation ya Hussein Dida Foundation tumutaithiririe gwaka nyumba itura riri ria Ruiru rina mathina maingi muno guku gutire thitima ona kumenjera mitaro mbura yaura mayo macio magathie nginya ruwi no gukorwo taithitie andu a guku. Akuru gicigo-ini mbunge gia Subukia magicakaya ni kiria maugite ni gutiganirio ni thirikari nene undu umwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga atongoria ao ni mamariganirwo riria marikirie guthurana. Uguo Hassan okite gwakira cũcũ no twende nayo thirikari itaithagie atumia andu aria akuru angi ni andigwa tondu ta guku gwitu mai makinyaga makaraha ona ndungiona gukundu gwa gwakia mwaki ringi ona mundu agaikaraga atekuria riu no tuhoe thirikari ona macoke matwenjere mitaro guku gwitu tugaikaraga twina thayu ni undu riria mbura yoira tondu ithuĩ mbura yuraga tukambiriria kuinaina tukauga riu ri maya mairi ningi ni moka gutukua. Mwena-ini wake Hussein ni athingatite mbeu njithi bururi-ini kuhunduka icagi-ini kuria makureire na gutamburukia guoko kwa wega kuria akuru akiuga ino ni njira imwe ya gukwamura akuru aya wamuira marumbuitio ni thirikari. Ithuĩ twakureire gicagi na tugicoka tukirathimo tugithie Nairobi kana tugithi kuria turathie tukaroraga muci kuria twaumire andu akuru ta aya na kirathimo kiumaga kuria andu aya akuru njoke hoe thirikari tondu ni mukoragwo na fund ino ya guteithia andu akuru ono mukimateithagia na mbeca iria mumaheaga mwico wa mweri ekei turore ti andu othe maigananite tariu cũcũ uyu 2,000 icio ni cia kuria no ndararira gwa guikara ni mahitia muno. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria mutukanio Solai gicigo-ini mbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thathitera itukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 meraho ino njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka Amire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba handu ngirica ni mwago na wira kuria Tom Sererero ngai andu a nduka ni mamenya ni urenda gukoma riu hokaga mundu mwendia ageciria ni gitio wina kio ukamwira atiriri amba wenderio ithithi gakenga tondu we kamonde wi muiru ithuĩ na kamonde athe kahana njahi Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore wa Karede arairaga nginya mahoya Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM.
riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted muthenya nogakia baba anyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na kamode ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno wenda githari kiega mucamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe Neotikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na kamode na wakarindi thiini wa Inoro FM Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania he na ni gwako nywete nyingi ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici thiku ici ni menyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea Eden Tea eni aya akarira na tea estate ni wamenya kenje ki oguo kenina gikombe gikimwe thie karime riu wakimani ora ndogati kimaka kuwa na birika Eden Tea ni macani ma gikiro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe mathukuru makambuni orona to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamode tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka.
tiga koe tuhana tawe muriu wihigariu wiciria muno hau ni hangania muno tiga kuhana tawe muriu wiciria muno Reba unafatia kuthikiririo. Ni very nice Kigosho medley. Tiga kuhana tawe muriu. Azinthia wa boy. Tiga kuhana? Tiga kuhana tawe muriu. Na weciria muno. Ngai andu agirira na rwimbo. Wici kwaja hau weciria muno. Tiga kuhana tawe muriu. Weciria muno njohi tikihonia. Tamenyerera kanua gaku Kamode. Nino ndige mo. Niene rwimbo ndiraina andu ndagweta gikonyore. He andu rwimbo-ini rwe mugwete. Kendiga kugwete nani. Tamenyerera kanua we. Tondu no ndige mwathani thi ndagika igiri. Gwikire ta nguo. Nino ngweta waru. Ate? Sasa na mimi. Ni thakaga maundu mothe. Batu sinkose sima. Na andu ndakugweta. Kamode ni ndakugweta. Kamode by the way ngorie ri. Ni ndakugweta andu. Okay, stoke tu ndiragweta ona we. Ngorie by the way ri. Before I came to Inolo. Ni uramenya ni kidekaga mbere ya hau. I was an army. What you are? I was an army. I'm a United States America retired force. Retired. Ni demo Jesse. Ni wende ndaruta wira na FBI. Ndaruta wira na SWAT. Ndaruta wira na NYPD. New York Police Department. Ugefutwo ni kio. Kakuhura ekinae. Kamode. Kamode. Auraga re matari hinya. Ndikurutira tango 1 tango 2 we. Ndoruta tango 5. Kamode we. Ugetha. Ndori andu agwitoke na ngabuja. Ugetha. Ni ndahurete vetinary ngamuruta igago gikonyore. Nona riu gwarura kuga ugetha thenya yaku vetinary ndamurutire igago. Ugetha thenya yaku umiagite uimbite kini gakuneka hau. Kaka ngumu. Ekaiba. Ali kaka ngumu. Ya. Kaka ngumu. Kaguri gagudia na kaka ngumu ekaiba. Kaka ngumu ne. Kwa kana kaka ngumu na kaka laini. Leo kukuliga kaka ngumu. Eibe. Iyo thenya yaku. Iyo no wagora de muhoreru ndahonoka. Ani Kamode ndi kurihira. Wagora de muhonoka. Ndi kurihira andu a grills. Nona grills o magego mairigago. Nguirigithie magego wega na. Ndona manyitane. Wenda gutua matigithukanitio niki? Teko. Ona no kuhuhia. No uraingiria riera. Wenda ngika uhuhia. Riu we muhehu nda. Niki? Kuingiria heho. Nginya wakarindi. Wakarindi ndaumenyerire. Riu andike muonete riu wega piu. Riu no atigana nani wakarindi riu. Ni umuwi. Wakarindi muwi na nginya maritwa. Kahe undu nawe uwi. Kahe mwerekera gikonyore arenda kuoya. Aya. Irai muthikiriria. Gikonyore. Ubura. Mundu ni aratuhurithania. No umenye ugo ndakwira atiriri. I'm a retired cop. I don't care. Nyogokia. Niwe waritaya gatini. Muthenya ndikuringa good ada mutwe. Ndu aritairio kionio Kamode. Ni mwagaithio ni Esther Du. Tutikugeitheka. Muthuri tikoyi wa Nduhu. Twagaitheka. Kenito Kanches asante sana. Samidika sana. Mwita o Immaculate Kim Mutambo ine Betha Kamau asante sana. Cio ndirageithia mekuria live ine itu mwena wa Inoro FM ko ni Facebook ine. Ni mwagaithio muno. No. Ni mwagaithio ni mundu gwitwo Esther Du. Ithe tutia ndatuma karindi. Ithe ndatuma karindi. Ni mwagaithio ni mundu gwitwo Lea wa Bonika aranjira Tomboya aruga well represented. Wa Bonika. Mose wa Uthirukusha Kefa wa Mwea Jena za Peter asante sana. Pure mwase kutukuta kwa umoja 3 Joe Mero aruga we love you guys asante. Mutonyi Wedonyi Irene Johnson na kutukuta kwa Thita Githunguri well represented. Awe no ageithio ni mukami ndero ngugeithia mukami wa Skiza.
atũthikĩrĩria agĩthiĩ Naikuru. Na nĩ mwageithio nĩ Jeff Kuria. Nĩ ageithĩke sana. Na kawĩra kau ndamũhe arute. Watigio mweri ũyũ gũkũ. Ate? Wambie gwetha kanyũmba chipa. Ũkĩndahĩtĩria haha. Ndũkanakũme mũkwandĩki. Mũndũ amwe atĩ kawĩra kau amũhe. Kwĩragwo narute hena kawĩra ndamũhe. Mũkona okorwo mwatarumagwo. No nĩ akũmagwo. Nĩ atũmagwo. No gũkũmwo atakũmagwo. Ũrekĩrire ndresi kanitha rĩu ũrata waigana na andũ othe gũkũ. Atekĩra? Arekĩra dress. Arenda nginya kwaria thutha wa abune. Nĩguo arendaga. Ndamwĩra aca ndũngĩka ũguo. PM Square ndiageithania rĩ. PM Square. Nĩho arendaga kwarĩria. Arendaga kwaria thutha wa rĩrĩ. Ndamwĩra woi ndũtige. Na rembesa maisha ndanoka. Mũgĩkũnjũ. Nĩ wanyona na irinda. Ire rarĩ. Show off. Irarĩ show. Nginya tũtũrainĩ nayo ndĩndekĩra irinda. Ndĩrekĩra irinda. Ũguo nĩguo ndigũtĩĩte. Myron Tesh. Guy. Na kĩmũrũ kĩnyũrĩ okay tutige ciaku. Wewe ndirakũnyuĩra soon. Tondũ akũnyira nĩkĩ? Nda book kamoda. Okay, akũnyira nĩkĩ? Niĩ ũkũnyua ĩkũrage. Ũkũnyua ĩkũrage wĩcirĩtie nĩ ũranyuĩra. Raici ndarenda kũnjoka wrong side tendo hena andũ aroka. Hena matanya. Tũrenda gũkũnyuĩra o rĩu. Hena andũ arenda. Wewe ona angĩkũnyuĩra gũkunyuĩra ya kũhinga thoni. Unaona mũthee nĩ Monday. Made ciothe thĩinĩ wa Inoro FM thĩrĩrĩka rĩ. Hena segment tũrĩkoragwo nayo. Na nĩ yakũrũnga mĩciĩ. Mĩciĩ na mũthikĩrĩria ĩrĩrũngagwo nĩ Drunken Master ĩgĩkonyore. Tondũ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe mũno maũndũ-inĩ megiĩ mĩciĩ. Wĩra waku mũthikĩrĩria ũrĩkoragwo ũrĩ ũmwe tu kũũria kĩũria kĩa mĩciĩ nake Drunken Master agagũcokeria. Alright? Yes. 22989 nĩ namba itũ ya SMS. In fact tũgũkũnengera ndagĩka ta 5 ũguo mũthikĩrĩria tũgĩcokereria. Tũroka tuna Drunken Master gĩkonyore na tũroka kũrũnga mĩciĩ 22989 na kĩũria gĩaku gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩcokerio nĩ gĩkonyore handũ raigua mũciĩ waku nĩũragiĩka na nĩũkwenda kuona mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩciĩ 22989 tũgĩcokereria. Tũroka kũrũnga mĩciĩ tũroya ciũria ithatũ peke yake. First come first served. Thaathita ĩna nuthu tunakam. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa ũnĩ mũkami mwega mandaka magĩra rũru nenda kũhoya reke ndoyo witũ tũre ndokana ndemanie thĩniĩ ta mũrigo wangũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ. Kanieta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo nathiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra takana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ.
watima Otomaga mugia kege Nongenda mundu Mando muonagira maitia Ona herithia Ndonaga hana moraika Namwitaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia Umaga agĩthaka Yehuria ũgathiĩ kĩmbogo Kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Nokana ndige ona ingega gatatanga mbura Brokoli nyama etukanetio na ũkĩ Oka ũmumunye na ũhĩmbĩria we mwendwa Rongoro ciaraga nyanja na nginyagia tũiyũri Umaga agĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Wairaka isi ciando Te mutarukire sokia ngoro ya kwa thayo Totiri acere ni tukwea kanginya tuigane Kaba gucererwo gukira na magutira Umaga agithaka kihuria ũgathiĩ kĩmbogo Kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Asante sana mutigaire Sami Muraya Rwetagwo umaga githaka Tutigitire katika miugo tukuhe mbeca cia kuma kuria gwa Zenka muthikiriria turenda hotania 3 aciringi 1,000 o mundu ciake we ni uthiete gwa Zenka ni downloadire app ya Zenka muthikiriria kunengera mweke mwega wa ukoroke aroni rwaku tukwiraga hindi enda gukomba to nginya wanire mundu wothe ati itura ria nyuri othe andu anyu othe ni maramenya andu enda 5,000 2,000 tondu gwa Zenka ni ukona roni rwaku maciringi 500 nginyagia ciringi kenenge ciringi 200 thaici thita na ndagika 34 ikihanda na kindu 50 oguo yes nitukunengera andu 3 ciringi 1,000 kuma gwa Zenka urabatara muthikiriria o guthie thimu-ini yaku yes download app ya Zenka kuria gwa Play Store kana App Store coka woe roni kuma 500 no woe 1,000 2,000 nginyagia ciringi 2,200 gwa Zenka makaiga thiri ciaku roni rwaku urarwamukira thutha ndagika temwe kana 2 na kiria wetia muthikiriria nikio ramukira wetia roni rwa 1,000 ukanengerwo 1,000 wetia 500 ukanengerwo 500 thiri ni mwe gwa Zenka nuona woya roni rwaku tariha wariha ukambatirio ngathi wariha ringi na ringi nginya wikore nyukinyetie loan limit ya ciringi 2,200 Zenka kindu mareka matihuragira harata aku hapana siri ni yako na Zenka no gikinyiro ni kahinda ga kuriha no kore ngindu ikarite wega Zenka ni makwa extendagira time ndukakwe ni depression yati nyugutaho hapana ati ni ugucamba asha korete 5,000 uramira kuriha thutha wiki 2 wiki ni ciathira wakwa ndoi na hinya ucio wa kuriha kama kana guthie haria app-ini ukongera thiko ciaku recommend nginya arata aku matumira link iyo wena mweke wa guthondeka mbeca kuma gwa Zenka yes ini wona thaa ici muthikiria uguo turakwira twakwira download app ya Zenka ino yo get download app yo download app yo ucoke recommend mundu ungi na ke recommend mundu ungi ni thondeka kanyamu kana mani professor acha sini ukweli uhoro wama so uthondekaga mbeca oria aria angi maroya mbeca kuhitukira app iyo yes. na muno mundu uria urecommendete yes gwetagwo gwa Zenka muthikiriria thimu-ini yaku mwena wa Play Store kana App Store download app ya Zenka etia roni rwaku rukathondeka 2 coka urihe haria kwenda mbeca no mbere ndaya haria kwamite niho kwamba gukwamuka no kone stock kwenda kwambiriria no kone githaa kia raji unashangaa utainama ipite usikubali kuinama ipite ukiwa na Zenka sababu Zenka ni rafiki yako tena rafiki yako wa karibu gwa Zenka maundu ni mega thua ndagika 15 iroka reke tukunengere mbeca tunengere andu 3 ciringi 1,000 fata ni ukorwo wingirite mwena wa App Store kana Play Store na ukadownload app yo ya Zenka. Zenka ni ZEN K-A. Hauna nguvu na wewe tunaangalia utengeneze nyinyi. ZEN
Zenka. Hena ciũria nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũratũma tondũ nyũrenda ndagĩtarĩ kana mũthondeki wa mĩciĩ akorwo akĩmĩcirora no tũkuoya ciũria ithatũ tu na tauga segment ĩno ĩrĩũkaga o mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũrĩrũgamagia mĩciĩ tondũ mũtaaramu wa mĩciĩ haha. We kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ikagia kĩũria gĩaku 22989 no thaa ici thaa thita ina ndagĩka 27 twende kule manyumbani. Yes, yeah. Tugithondeka mĩciĩ. Yeni. Twina Drunken Master. Horera kidogo. Yes. Relax. Tuhorere kidogo. Tuthondeke. Tume 1 minute of silence. Ni ũndũ wa mĩciĩ haraganĩte. Nĩ wa mĩciĩ. 1 minute of silence. Nĩ wa mĩciĩ. Sawa. Nĩtũthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Baza rĩu twathiĩ gũthondeka mĩciĩ mũthikĩrĩria. Ciũria ciaku nĩ nyingĩ mũno iria ũrĩtie. Tũkũgeria kũdeal na ciũria ta ithatũ ũguo kana 4 kũringana na mathaa ma gũtwĩtĩkĩria na Drunken Master nyũrageithia andũ aingĩ mũno. Ndageithĩka. Marauga meteire mĩciĩ rũgame na nĩwe wĩhokeirwo mũciĩ. Mũndũ wa mbere aretwo Kĩragũ kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Kĩragũ Thĩka arauga atĩrĩrĩ, Drunken Master, mũtumia wakwa atindaga akĩhumbũria ũtukũ. Ndoĩ kũhũthĩra nduve wega, ndĩkoraga hehete ũtukũ na nĩ hĩndĩ na nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri. Nĩwanyita? Drunken Master, mũtumia wakwa atindaga akĩhumbũria ũtukũ. Ndoĩ kũhũthĩra nduve wega, ndĩkoraga hehete ũtukũ na nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri. Gwĩka atĩa Drunken Master? Wow. Wa mbere aretwo atĩa mũthuri ũcio? Aretwo Kĩragũ kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Wow. Mũndũ ũgĩtwo Kĩragũ. Wa mbere nĩ thengio nĩ unjasiri wa gwĩtĩka mbu. Na ũgoka ũkauga ndeto ciaku cia mũciĩ na anokorwo cia mũciĩ ti como. Ũndũ ngũgũtara ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere wauga nĩ ũrĩ thĩna wa gĩthũri. Mũndũ angĩkorwo nĩ arĩ thĩna wa nguo nĩ kuga ndarĩ na nguo. Ũngiuga wĩna thĩna wa gĩthũri nĩ kuga ndũrĩ na kĩ? Na nguo. Ndũrĩ na gĩthũri. Haya. Nduve ĩyo yaku rĩ, no nginya mũmenye atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ gĩcũrĩ gĩake. O ta mũini wa rwĩmbo augire, hutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku nĩ thĩnĩkĩte ihinda iraya miaka 12 baba nginyage hau ũrĩ hutia gĩcũrĩ. Nyita gĩcũrĩ gĩaku nawe ũnyite gĩcũrĩ gĩaku ũgagĩkomera. Alright? Wakomera gĩcũrĩ gĩaku rĩ, agĩthiĩ kũgarũrũka rĩ, athi kũgucia ũkũmagarũra ta mbira agwe thĩ. Nĩwanyita? Koguo kĩndũ kĩa mbere, hold your gĩcũrĩ korwo wĩna kona yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũtanakoma rĩ, amba wĩkĩre makuo maingĩ ũgakoma ta mũndũ wa nduthi. Nĩwanyita? Nĩgetha ona ũngĩhumbũrio rĩ, nĩ kuga atĩ nĩ kuonania atĩ ndũkũigua heho. No there is a hidden meaning. Mũtumia waku he ũndũ arageria gũcommunicate. Atĩa ndagĩtarĩ? Angĩkorwo nĩ arakũhumbũria nĩ kuga atĩ nginya maũndũ maku ma mũciĩ nĩ athia akamauga nja. Nĩ akũhumbũragia. The third eye. Third eye. Ndagĩtarĩ Drunken Master rĩ, nĩ wageithio nĩ mũthoni kũndũ gwĩtagwo Gĩkambura. Arauga atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ njũrĩria Drunken Master kĩũria gĩkĩ, mũthuri wakwa nĩ ang'orotaga ũtukũ ta itinga. Mũthuri wakwa nĩ ang'orotaga ũtukũ ta itinga. Ndeithia ndagĩtarĩ ũrĩa ingĩka. Bas. Ũguo nĩ kuga mũthuri wake nĩ mũthũku nozos. Guide serious. Nĩ mũtara nini ndigĩthekereire mũrimũ. Good. Thank you mũthoni nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩna thoni. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ iragerera challenges ta icio.
cia kũng'orota na mũno ũkoraga mũndũ ng'orotaga angĩkoma mbere yaku ndũngĩkoma nĩ tondũ nĩraekwo atĩ originally kũng'orota kwa inventirwo in China nĩ mũthũngũ warĩithagia ciũra ĩyo ĩkoragwo lullaby so ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũthondeke mũciĩ waku mũthoni ũrĩa ũbatiĩ gwĩka mũthuri waku rĩ thiwoe ũgũre hosepipe ĩno ya maĩ ũkamwĩkĩra kanua ũcio nĩ mwena ũmwe mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũkamwĩkĩra gũtũ akeng'orota ndio gũtheka ndwari Ngai atheka mũrimũ Ngai nĩguo no niĩ ndikũnyitĩte ũguo niĩ ngũnyitĩte nĩ twacobu mwena ũmwe wona cio mũreke ehe egũkĩre mũgandu nanyita so ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka na ũngĩona bado ndaratiga rĩ rĩu mũrekererie Ngai rĩu wagerio nĩ Lucy ndageithĩka na ngobu ndageithĩka Lucy wake na ngobu arauga wakarĩndĩ ngeithĩria Drunken Master ndageithĩka ũcoke ũmũrie kĩũria gĩkĩ mũthuri wakwa rĩ ndarĩ andacĩria na twĩna ciana 8 rĩu ona tũtuĩte andũ ao othe magathira ndarĩ andacĩria Drunken Master mũthuri wakwa rĩ ndarĩ andacĩria na twĩna ciana 8 rĩu ona tũtuĩte andũ ao othe magathira ndeithia ndagĩtarĩ wa mbere Lucy conoka na ndũkangeithie Niki ciana 8 Ngai na thirikari ĩno ya Kangoso ũcio nĩ wa one time ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndĩta marriage counselor kana ndĩta ndagĩtarĩ ndakake kũngeithia ciana 8 wa mbere ndĩta mũthuri ũcio wanda gũkũracagĩria atĩra nĩ tondũ the moment mũthuri akũgĩa kana ka mbere ga kerĩ ga gatatũ gakinya kanana niona rĩu mwako niona rĩu handũ kwĩnyitĩrĩra rĩu no ciana nayo ĩyo nĩtagwo roho wa njoho nĩ kuohoho na kĩgĩkũyũ kĩũndũire ndũbatiĩ kũgĩa ciana 8 nĩ tondũ ndũbatiĩ kũgĩa 9 mũiyũru kĩgĩkũyũ koguo nĩ kuna aunĩte nĩ kũrĩ Ambũi nĩ kũrĩ Anjikũ nĩ kũrĩ Angarĩ Acera Agathigia Anjirũ Angarĩ Anastasia nanyita koguo rĩ ye nĩ arehete kwaga kũracĩrio gwake tondũ menye ũngĩthiĩ kũracia ũracagĩria nginya ciana ici ciothe koguo rĩu kĩrekana rĩrĩ ambe aume kĩhiko-inĩ rĩu Lucy rĩu afuate ũhoro wa Lucy ũrĩa wekire eto nĩ mũthuri wake kĩ maraya nĩgetha rĩu makĩonana nake rĩngĩ rĩ akona tarĩ mũndũ mwerũ ahike ambia racĩrio acoke rĩu oe ciana ciake ciana ici cira represent kĩ harĩ ciana 8 nĩ 4 igoka 8 nĩwanyita rĩu ũmenye ye nĩ gũkũra arakũra atakua nyanya nĩwanyita so no njuge Lucy harĩ ũrĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ we ndegũkũracĩragĩria atĩra na mũthuri ũcio huna adabu mĩciĩ nĩ yakĩagĩra na Drunken Master Orchestra Ndumbo
mesiene merito nyina wambugwa mesiene merito yakagone korekanera mesiene merito goita wa musuku mesiene merito yakagone gokiranereria maina wakabiro ndugate mutumia uhikionge ono cionge ugoka muirore menya timuraika mesiene merito mesiene merito mesiene no naga emerito mesiene no naga emerito mesiene wanagirwo twire tumenye twifangete nyarari tijiare mesiene merito muthurie gutiga mupake ngorota aitagwo ni mihindo yakwa ni kangua gikunga kwa meidi mutumia muhiku na kehengagwo ni ithuke maguru akiruga peji akinyerete kamwana kamakara mesiene merito mesiene merito mesiene ndogo naga emerito mesiene no naga emerito mesiene Asante sana Efamaina Meshie ni merito tha mugwanja muthikiriria tigetie dakika 11 peke yake tha uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Nganga wa Njoroge aroka haha ikihanda thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni ati President Ruto gutariria bata wa guthaitira maria maturigiceirie gitaro-ini kia Afrika muthuri na mutumia wake kuragwo na njira ina kiriga mwena wa Mlolongo na maguta ma kuruga ma muigana wa ciringi milioni 100 kuhithukio mwena wa Mombatha. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa mugwanja. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitire indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma kwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ugitiri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Barabara-inĩ citũ nĩ kũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na ũhoro wa gũkorwo ciĩna mĩtino kaingĩ. Icigo ici nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma gũkuonia atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩrĩra marũri maya ma gũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gũikagia mũtũrĩre waku wa thii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ
gũkua kũrwo nĩ mĩoyo yao. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Basi nä kå rä kä ria tå rarä kä rä ria gä thaa kä a mcärä nä kumagara tå raumagara kå rä a gwa 22989 kwä na SMS nyingä må no mwena å cio. Yes. Atä 96.1 hatuwapati. Aha, Mary from Nakuru uko mitambo imepotea. Desia ni wewe 96.1 akimbona mnatutesa hatumsikii. Oh yeah. Watu wa Nakuru ni kama wako kwa giza. Geeks is a legend. Top segment. It's a goat. Is a goat. It's a goat. Geeks is a legend. Top segment. Yes. Yeah? Yes. Timu Mserere salimia Drunken Master sana. Master America. Modo abagia haki aberia kurashia. Niso ama komanda. Kiukiandike. Nyandike kiria kiwe. Ndio next Monday. Ndio next Monday. Ni mandike as many as possible. Ni toko list down omothe. Tusicokie next Monday. Gikonyore tutamuita seminar ya young couple koza iko ici na Gikonyore FT. Cio ni beti wa Kijabe. Andike. Utagwa young couples. Kiutikio. Andikeo. Margari mare gwetaga young couples. Andikwe ya gwetagwo. Agwetagwo kiria. And my hubby comes home drunk daily na niko 41 weeks pregnant. Nafaa kuvumilia mani muache. Basi tuandike. Naona sioria. Tuandike. Tale kalamu kau. Tale kalamu kau. Mnataka wekera signature. Tegaria kera signature. Kiambere wakaduka ni kiriko. Ayai. Najua watu wako na mashida. Hello Gikonyore. I'm married 22 years from Naivasha. Nimekuwa na shida ya marriage. I have 2 kids. My husband amekataa nitafute kazi ama kibarua yoyote. Ila pia yeye hayuko kazi. Ni ile ya hapa na pale. In this area, kampuni ya flowers. Ni mingi na hataki kuingia na pia hataki niingie. Nitafanyaje akina kulima hatulimi? Kulima gani? Kwani unajua kulima ngapi wewe? Si ile ya majembe store. Ni sawa. My husband amekuwa akiongea na simu in private but nikiingia na shtuka. Okay. Hadi anafanya job ya nyumba yenye haifai jaifanya. Ni akwambia kuthambia toindo. Alright. Isio sio tusiandike. Hena moderator Grace namba ya Grace rigetie na 091 niambo kira girime kuma kwa Zenka. Moderator Naomi namba ya kurigetie na 025 na wewe na girime kuma kwa Zenka. Ona moderator Geoffrey namba ya kurigetie na 981 shirigi girime kuma kwa Zenka. Nyondo ya kugira mwana ushoko download hapa na ukoba besha. Kesho pia ni siku tutakuwa na besha rota isho. Yes. In the meantime mathaa maigana mathiririka matatu ni mainikirira ogua riu ni kuinuka tugomane na rucio ini ngai enda Reverend Mutuli wa Moilo. Yes. Ni adeithia irae nigu arie neno. Congratulations. Thank you. Nidrago promise ne ngoka. Na nirokire. Na nirokire horo visa hari akare ni gwero retara about. Ndirasiona. Nande. Hey, you did well. Atumia maragenereire kuuma mama. Nironire. Hena arari asa. Arari na kawig. Arajira I want to change your life. Riu ni riu weke magogona magita mau. So that your arrive may be changed. Fure. Andako ile musimari wa grino. Emwe. Ewe ni wake ni waka kanitha. Yes. Kanitha ya na mamu na kanitha munene ma. Nironire. Ngai. Nironire. Na matikete harabi. Ni drate ile our Devland. Thank you. Na andu marago support andu Inoro turoka wega ithuothe. Na ndramugurira raji. Thank you. No azutomire pini twe kanitha. Neni. We ndungienda andu mahute. Neni. Turauma hau uguo turathi handu na wakarende na joy kuria. Ndugatenderie ndeto icio. Ndugatenderie ndeto icio. Ureke tugoka. Nyama kwira atigara. Ureke tugoka rucio. Ndinakua turari nie Joy
Kamonde Wakarindi nani ndinakua we nie ndinakua niguo Jomo ndanakua niguo Wakarindi ndanakua ona ndagia kwa Wakarindi ndagitirania na nyama cia Joy cia ndanakua Joy umwe witu ni worakua haria cia tano tutikumugweta na maritwa aiga atiriri ona te kumugweta aiga mukari horo cio rucio sawa urendaga ngukwite yo asa Orarakaririo ni gukua wakihehia na thubu t-shirt ni undu wa ndungirae kuire ngionaga urathi na mwena umwe niki t-shirt yaku iraihugire we ni uguo horerai Rekiabuatwo ni ngui bara muru wa ithe witu ririkana Jesu ni mwathani t-shirt yaku iraihugire namenye riri omenye ona Kamonde ri ona kotikanoru muno rumenye uthubu wanyitana na mahindi make ri reke thubu ungi umeho na kurai na riua thubu uratherukaga gutheruka orenda gukua nguku iyo umeganirio u orenda gukua nguku iyo nyama ya nyama ciaku ndungata hoera mundu uyu hoera mundu uyu atigane nani nu maraiguraniria ndungata hoera mundu uyu atigane nani ona Kamonde wacoe kurakara muno nguku arenda gatigwo ndugacoe gukua nyama ndirendire tigaga ona hindi wake twathie kiamuro kiu kingi tutari gukuaga ndithiaga urigikuaga urikora urithia kurithia gwakua githeri ndithia tukacangaria nguku na atigara tukarwira haha nja tuhunje tuthie alright ni ndagwitigira karibu sana kaithu twambe tukamenyane ngai wakwa na mwathani wakwa mugie na mahinda mega na murathimo na thengio na ni gukaira ngai amwike maundu mega na thikiriria itu na riothe marokire muthenya wa ira ngai arogathwo na aromwika maundu mega na kiheo ni muoyo wi mwende amen na mamurandeithia I think I'll see you tomorrow. Congratulations. Thank you. Welcome. We are proud of you. Thank you. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akae mwĩoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akae mwĩoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wa reke twambe tũigue mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja marĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria karibu sana njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ